Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni twendete twicagũrĩire twĩthurĩire tukenagia na gatumenyithia ndeto kuma kihumo gĩa cio na mwĩhoko wakwa wĩna thayũ na yumenyereirwo wega nĩ Mũrungu mwene tha o ũcio mũmbi mũmbũri o ũcio mwangĩrwa witũ ũcio runga rwitũ o ũcio baba kĩgotho nĩ mwĩhoko wakwa wĩna thayũ na wĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcemania thĩinĩ wa tabarĩra ya thingira wa mũthamaki nĩ twagĩire kĩrĩko atĩ o mũthenya wa kana mũthenya wa kandi ciegera mathaa macio ciegera nĩ tũrĩcemanagia nĩgetha twarie tũrunge tũberegenye tũthuthurie na twenjere ũma na kihumo kĩa ndeto na mũthenya wa ũmũthĩ ngakena mũno nĩ amu nĩ ndambĩrĩria na ndagĩka 15 mbere gĩtũmi producer wakwa my very able producer kana mwerekereri wakwa wĩkĩo mũno na wĩ mayo mũno ũĩkaine ta Wangari wa Rũkwaro nĩwe wĩ thutha wa mĩtambo na thutha wa mĩtambo ngakena mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩwe watũnyitĩrĩra mwena ũcio wa thutha wa studio nĩgetha maũndũ mothe makorwo magĩthiĩ wega na njĩra ĩgwete angĩkorwo nĩ hĩndĩ wacemania na niĩ rita rĩa mbere hatirĩ rũtanganja ndicenjetie rĩtwa ndibangĩte gũcenjia na ndingĩcenjia na korwo gũikara atĩa nĩ amu niĩ njĩtagwo Ngetĩka Mũthamaki Togno kana TT na niĩ ngoragwo ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kagũ na hamarika merĩ mokũru wa thĩ niĩ ndĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho mbere ya ituĩka ndĩ gĩthũmba gĩthaku kĩa maitũ witũ gathiori kũngũ maitũ na hunyo wa Kenya karo na gĩkũyũ-inĩ tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro ithũmba ciarĩ itonga mĩtang'ing'a itang'a iting'ũ itayaya thũng'ũng'ũ mĩthendũ ona kana mĩthende ya itũra gĩtũmi no atherũke kĩndũ na yongĩa ĩgunĩke njugaga nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre ndĩ mũihwa na ambũi a mbarĩ ya Gĩcerũ mũthuri na ndungata ya kĩama handũ kĩarũma na athuri othe a kĩama kũrĩa guothe marĩ mageithĩke kuma Ngong'u nginya Ngaribatura no nĩ kũrĩa athuri tangĩriganĩrwo kũgwetana marĩtwa amwe ao nĩ mũthuri ta Kĩnyua wa Gĩtaũ ũcio nĩ mũithiegeni wa mbarĩ ya Nyaga kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mĩgũta nĩ mũthuri wa kĩama kũrĩa mwaki-inĩ wa Gatong'ona na mũthuri mũrata wakwa mũno na nĩ mũthuri gwĩtagwo Gĩtonga wa Rũgoi ũcio nĩ mũthuri wa mbarĩ ya Maingĩ na nĩ mũthuri ũngĩ nake wĩtagwo Kamau wa Ndũng'ũ kana Tosh ũcio nĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya Gacaũ acio nĩ athuri arata akwa mũno he mũthuri wĩtagwo Kamau wa Kĩnyanjui nĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Mbũthĩ ũcio nake akiumĩte kũrĩa mwena wa Katacĩ na he mũthuri wĩtagwo Mũceke nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mĩithũ na athuri angĩ aingĩ mũno ratakwa he mũthuri wĩtagwo Senges kuma kũrĩa mwaki wa Ihwagĩ ũngĩithanĩria mwaki-inĩ wa Ihwagĩ mũno na athuri othe itekũriganĩrwo nĩ Irũngũ wa Kĩrere nake nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Wandumbo kuma mwaki-inĩ wa RCC kũrĩa mwena wa Rwesambu o ũndũ ũmwe nĩ ndĩ mũthuri ũngĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mũciringo ngĩmwĩthaga kuma kũrĩa Lesotho kana Lesotho mwena wa South Africa he mũthuri wĩtagwo Kagai Mũgaciko kuma Boston Massachusetts nake nĩ mũrata wakwa mũno no ũngĩ ũrariganĩra nĩ kũrĩ Mũnanaũ kũrĩa UK gwĩ Kariuki Peter kwĩ mũthuri wĩtagwo Kĩariĩ ndikatagwo Kĩariĩ wa Segena nĩ Mũithĩrandũ na he mũthuri ũngĩ mũrata wakwa mũno wa mũico ũgwĩtwo Mũgwe wa Wanjũhĩ niwe chairman wa county ya Nairobi nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno ona ngĩingĩra kũrĩa Kiambu cemania na patron ũgwĩtwo George Nyanja ũmũgeithie mũno etagwo General Kayaba na mũthuri gwĩtagwo OJ chairman wa Kiambu mũico biũ ngĩrĩkia ngeithie athuri atatũ tu nĩgetha ndĩkie mũthuri ũngĩ ona warorua wa Kĩmani ageithio mũno mũthuri ũngĩ nyonera mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ ageithio mũno wa mũico patron wa kĩama Kenya yothe General Kabira ageithĩke harĩa arĩ ndiakĩriganĩrwo nĩ ndagĩtarĩ Gĩthae mũcera witũ wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na kĩgeithĩke mũno athuri reke ngwĩre mũtingĩiganĩra tabarĩra-inĩ ĩno ona korwo ndenda rĩu koguo geithĩkai inyuothe na nĩ mwĩhoko wakwa mwĩna thayũ ona ũmũthĩ Mũrungu wa Kĩmari mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Thũmbĩ tũtirĩ hamwe onake ageithĩke mũno harĩa hothe akĩrĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tabarĩra ĩno ũreheirwo wega ta wega nĩ kambuni yũĩkaine wega ta Mawega Company Limited Mawega Company Limited nĩ kambuni ya mwanya na kambuni mwaki kambuni ĩrakũrehera maũndũ matiganĩte maũndũ megiĩ ng'ũndũ nĩ gũkorwo makoretwo marĩ wendia-inĩ wa ng'ũndũ nĩ wega mũno mũtabarĩri wakwa gwĩtwo Shem nĩ gũthondeka mũgambo nĩ ngatho mũno ũcio nĩ mwerekereri witũ etagwo Shem na nĩ ngatho nĩ gũthondeka mwena ũcio kambuni ya Mawega Company Limited nĩ kambuni ĩmwe ya bata mũno na kambuni njega
njega muno tukoretwo turi wendi-ini wa ngundu makiria ma miaka 20 na wakaidi-ini gaka twina project kana twina migunda itiganite turakorwo tugikurehera no mbere ya gukwira maundu macio mothe ni ngwenda woe karamu na karatathi kana gacani na gathangu ukorwo gicana sana kana ugitematema namba ciao 0710 337 378 0710 33 37 78 Odo mwena 0724 999 955 Nenda wape woe na beo Ngetha jokia nguhi ohoro cio Odo mwena woe 0798 555 444 Namba icio no acio ya wega Namba icio no nyende ucinyite no ciekire moko-ini na nigetha maundu mothe makorwo magithii na mbere wega warikia kwandika namba hau the wandike www.mawega.co.ke email kana marua makufucia ni info@mawega.co.ke gioka ndoka gukuhe project ciao cia kuria mari no kiria ngwendaga wambe onyite no wambe onyite namba ya thimu na wewe thini wa TikTok yakwa ya Muthamaki Togno backup umeri uingire mwena uyu ungi wa Muthamaki Togno nigetha maundu mothe makorwo magithii na mbere wega tukorwo tukiaririria maundu matiganite muthenya wa muthi turorania kiuria kihuthu muno ni kwari Jesu no na gikorwo gutiariri ariu ni story cia jamba tuheagwo kana story ciina kuria ire kota gea video no ushare na mundu kure Facebook tutengere tushare na andu maigana na group ine ciganona nigetha andu manyiti ohoro uyu na njira igwete turania tiriri ni kwari Jesu na gikorwo ni kwari ri ariu muthia kana gitwe ki ohoro ri kana kana marigiririo kana kibucine ki ohoro ri athire ku isitikithiria ndei kanie nikitare ndei kathini wa studio muthenya wa muthi ni muyacera methini wa studio getia muno thini wa studio muthenya wa muthi ukorwo ndina mucera witu witagwo Kabui wa Gitau tareke abe atugeithie tondu kiambiriria ngwaci nyingi mucio kuwa ngagurwa mbato geithia ri acoke tamburukie tumumenye ri twambiririe kurania atiriri Jesu ariu na tukiurania Jesu ariu ri ni ngwenda turania atiriri Queen Helena ri na kiao ariu Cleopatra ri wa kuria 35 BC ri na nikigekikire mweri 15 wetatu 44 BC ri tondu muthenya wa bata muno kumenya ri nikigethire na mbere koguo umuthi twarika history-ini na tondu tabarĩra no wĩyaragia ũhoro wa ũndũire ona tukiaragia cia ũndũire tareke tambe turike tumenye tumĩte ku na twerekeire ku Kabui wa Gitau wĩ thayu ndakena muno mucera witu ni tondu no wakinya guku studio cia Mawega TV kana Wega Digital na no nyende weka mweke gaka ungethere mang'ũri maya kana ungethere kamera ino nigetha wambe witamburukie tambe tukumenye wiu erori Mawega na thikiriria ndamweithia na ngumwira uria njitagwo na muthikiririe njitagwo Kabui wa Gitau wa kahoto wa muithekia wa mutego wa thuku acio no andu aitu magaithi makomete kuma hau kinya Gikuyu na Mumbi ndi mucera wa mbari ya thuku ndi wa rika ria Mwangi marika meri ma ukuri wa thi ngaciarwo ni Maina na ndi muthuri wa kiama ndi mugongoni na ndi muheani wa kirira gia Gikuyu ni ndire muhunjia ndi muheani wa kirira gia Gikuyu na ni njigua agicokeria Ngai ngatho muno ni undu wa gukorwo akinyitie ikinya riu na ni ngumwira iria njui ha TV ni ya Mawega na turitigithia na muthenya ucio ndire kimwira ni ngweithia andu ria tatu ndia arata ingi ti arata itari ingi ni ati ngeithi ona riria akristiano marahoya muigaga ni twakuhoya macio na maria mangi tutana kuhoya koguo na ingiuga ndi ngwete ati arata akwa ndi mundu witagwo Disho wa Njuguna mundu witagwo Njuguna wa Kionano mucera witu bari anyaga na mundu ugwitwo Karanja wa Munuku acio ni maciameni ma maundu megie Ugikuyu na ni uhoro wa bata muno niguo
Nĩngũcoka ngwete ũhoro wa andũ arĩa matũtigĩte. Kiumia gĩthiru tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ng'ethe, Mwaciko, na ona rĩu kũrĩ andũ angĩ a Kamae ana na ndigũcia nĩ athike othe. Tiathike manathikwo Friday rũciũ na Saturday na Tuesday. Na kabere kau nĩ tũragĩkuithĩtie mũndũ ũngĩ warĩ ciamani wa mwaki wa Katesi wetagwo Mĩgui na angĩ aingĩ. Acio nĩ wega kũmagweta tondũ nĩo tũrĩcoka tũkore kahinda-inĩ kau kangĩ. Aya twĩ nao gũkũ thĩ ĩno ĩtagwo ya Wakagũrani aya matirĩ na ũhoro tondũ tũrĩ o nao. Na arĩa matokĩte rĩ moka rĩ nĩ tũkaria ũhoro wao. Ngũkinyia ngeithi ciakwa hau kahinda-inĩ gaka. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Twenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, Jesu no nĩ kwarĩ Jesu. Tondũ wa mbere niĩ nĩ njũĩ wĩ mũthomi na research yaku nĩ nene. Ndinera eroreri akwa ona ndariganĩrwo kũmwani nyandĩkĩte ibuku rĩtagwo Ikũmbĩ wa thingira wa mũthamaki. No mũthĩ tũtiraria cia Ikũmbĩ. Nĩ njũĩ niĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndĩĩtaga Ikũmbĩ kana kanya kwa ũhoro ũmũthĩ nĩ ũhoro mũkũigua. Niĩ nĩ njũĩ research ĩrĩa wĩkĩte twanaikara thĩ nawe ti rĩmwe ti merĩ na tũkaria maũndũ. Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ Jesu na ĩkorwo gũtiarĩ rĩ Jesu oimire kũ? Ũũ nake ũretwo Isa Manure the sixth day. No. Reke ndutie ndeto ĩyo kamwena karĩa ndĩrona njagĩrĩirwo nĩ kũrutia. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo ũhoi wa Ngai. Na Mũgĩkũyũ ti kũhoya hoyaga Ngai. Nĩ gũcokeria acokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega amwĩkie. Ti gwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Nĩguo. Nĩ kũmenya amenyete nĩ kũrĩ Ngai. Na amũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega amwĩkire. Nĩguo. Na Mũgĩkũyũ endaga gwĩkwo maũndũ merĩ mega. Akorwo ena akake na ciana ciake. Acoke akorwo ena ng'ũndũ na mahiũ make. Agĩa na indo icio cierĩ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ gũkũ thĩ. Ng'ũndũ tũmĩtaga mĩgũnda nĩkuo kumaga irio, nĩkuo tũrĩithagia mahiũ nĩmo mbũri na ng'ombe na indo iria ingĩ, na nokuo tũhandaga mbembe na ngano na indo icio. Mũciĩ mũthuri Mũgĩkũyũ na nĩ mũthuri wa Afrika ndakoragwo na mũndũ mũka ũmwe, akoragwo na akaini. Tondũ kĩrĩkanĩro gĩa Kristiano kiugĩte tũiyũrie thĩ. Na ũngĩkorwo wĩna aka atatũ githĩ ndũgũkĩiyũria na ihenya gũkĩra ũrĩa wĩna ũmwe. Icio nĩcio ndĩra Mũgĩkũyũ endete. Na nĩ endete kũhoya Ngai mũno na ndauga ti kũhoya hoya nĩ kũmũcokeria ngatho. Mũthũngũ rĩrĩa okire gũkũ rĩ nĩ etigĩrire Mũgĩkũyũ mũno. Ti kũmũmena amũmenire nĩ kũmwĩtigĩra. Nĩ gũkora mũndũ ũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Atĩ Mũgĩkũyũ agĩthiĩ kũhoya Ngai reke tuge nĩ ũndũ wa mbura yure rĩ ambaga gũtua icoya agathiĩ narĩo harĩa harathiĩ gũcokerio Ngai ngatho tondũ nĩ aramenya agĩcoka nĩ gũgũkorwo gũkiura na nĩ arĩbatara icoya rĩu. Wĩtĩkio practical. Wanyita? Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa mũthũngũ akorire ena Mũgĩkũyũ. Na Ngai ũcio mahoya no ĩguo ũrecokia mahoya na ihenya. Mũthũngũ akĩrakara tondũ yahoya kanitha-inĩ rĩ mahoya make ndoĩkaga megũcoka mũthenya ũcio kana nĩ rũciũ. Akĩrakario nĩ Mũgĩkũyũ mũno kinya kũrĩa ahoyagĩra mĩgumo-inĩ ĩgĩthiĩ gĩtemengwo na agĩaka kanitha kuo nĩgetha Ngai agĩũka Ngai wake rĩ ecirie oka kanitha-inĩ ya Mũgĩkũyũ ĩ nĩgetha acokie mahoya mũthenya ũcio. Ageciria atĩ Ngai nĩ ekũhĩtania oke mũgumo-inĩ agĩcia nĩ kanitha aroka. Tiagĩthire ũguo. Twĩkĩreherwo mũndũ wĩtagwo Jesu. Na Jesu rĩ in the first place tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mĩtugo na mĩikarĩre ya mũndũ wa thĩ gũtirĩ gwakorwo mũndũ wĩtagwo Jesu Kristo. Atia Jesu rĩ nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Kristo rĩ nĩ mũndũ ũgateithia andũ. Nĩ andũ erĩ thĩinĩ wa mũndũ ũmwe. Matikĩrĩ marĩtwa merĩ Jesu Kristo. Rĩtwa Jesu riugĩte mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Rĩtwa Kristo riugĩte mũndũ ũgateithia andũ. Ũguo no mũitĩrĩrie maguta ũgateithia andũ. Na kũringana na mũndũ wa
first century BC kuria Palestine kwa andũ acio metagwo Jews kindu kiria endaga guteithio ni kwehererio wathani wa Roma mundu ucio kwakwo maguta nigetha agahota guteithia Roma yeherio ri ni mundu wa bata muno na kuri Jesu ingimoka makoigani ni ona ni ndandike kirikaniro thĩinĩ wa ibuku ria atumu mokaga mundu agoka koiga niwe kanyitwo gatinio mutwe ungi agoka koiga kaundu kangi ni riciria Jesus Christ is an idea na riciria riu ri for the purposes of the ni undu wa kirikaniro ri riria thire rikimandikirirwo mundu na ni wega kumenya mundu ucio tondu tungitua gucaria history ri ucio niwe tungithie gucaria tondu riciria ri ndugikihota kunyita riciria yes ona mundu ucio rahunjia Palestine ri riciria ritingihota kuhunjia no he mundu uria watuikire uyu ri niwe turona hana riciria riu tukoragwo twina rio wanyita yes na aronekana ta aciaritwo first century AD reke twambe tucoke andu-ini yao hau niho tungiteithikira niguo mweri 15 March 44 BC niguo Julius Caesar oragirwo Rome Julius Caesar niwe wari munene wa colonial power hindi iyo hindi waroragwo ri mutumia wake ari mucii na ndaroneka tari muhiku bio uria kire ne kwari mutumia wake mucii witagwo Cleopatra the 7th who was the na niwe wari king Farao wa Misri ngwiciria mutumia uria athondekete ri tondu akiote uthamaki aria makiri mbere yake makua ri endaga anyitithanio uthamaki wake na uthamaki wa Roma ugituke uthamaki munene ugo no tuge kihiko giki gia Cleopatra niyo yari first political marriage correct Cleopatra ari mundu mugi muno ni aragia ruga mugwanja ari mundu mugi muno riu Julius Caesar akiuragwo ari mucii kwa Julius Caesar riu rira gwathire akiona mundu rongi muteithia ri aya maroraga Julius Caesar ri niyo hihi angiuma thutha akinyita mundu etagwo Mark Antony uria wonekaga tari ugucoka giti-ini kiu makiura na kana gake getagwo Caesarion Caesarion nio kigure gwitagwo Caesar ngwiciria Julius Caesar nikio gaitumite agite Caesarion makiura na kana gake na ni ari nanda magicoka Misri ni gwakiire maundu maingi tondu kuria riu ria githi kuona mekira megwika na mundu wake yotha maki kuoirwo ni mundu wetagwo Augustus Caesar ni wetagwo Octavian gutie ciragio no yotha maki uyu morire na Cleopatra ni we ciragio no yotha maki no tiwe woire koguo reke tuge no Cleopatra ni akigwire hau no ndu ikugwati kuo uru ni guturwo hau agwa ona agwa ri no okirire kana kau gake ri ni agiaciarire kairitu na agicoka agiciara kairitu kangi mena mundu ugwitwo Mark Antony koguo mari na ciana ithatu riu ri muiritu ri githe twa gwikura no ya gukura agikura githe ti muiritu wa royal family na muiritu wa royal family ndo no nginya akiendio kundu kwa royal family ndagikienderio andu a kawaida muiritu ucio ni endirio kundu gugwitwo Persia iyo ni North Africa Persia niyo yetagwo Iran akienderio Phraates the 4th ndio wari king wa Persia na ke wari munini akiendio Mauritania akienderio king Uba the second kienderio Uba the 2nd ile tugimatia akiendio nake mutumia guku matia gicokire riu hindi yo uririkane mutumia na Mark Antony wake ni makuire tondu mageririe gwathana gutiokire biu gikirwo na kio giathane
gĩkĩoneka ta gĩkĩũragwo gĩgĩthiĩ kũhithwo India, gĩkĩrwo ningĩ gĩcoke, gũtiamenyekaga nũ wagĩtaga kana nĩ andũ a Misiri kana nĩ andũ a Roma, no nĩ kĩoragirwo kũu gatagatĩ-inĩ. Koguo hĩndĩ ĩno airĩtu aya erĩ marendio, mũndũ ũgwĩtwo Mark Antony na Cleopatra nĩ makuĩte. Rĩu tũrore andũ acio rĩu mendio. Ũrĩa twĩna bata nake nĩ ũrĩa wahika Persia. Nĩ waigua mũirĩtu ũcio ithe nĩ Julius Caesar, na nyina nĩ Cleopatra. Ithe ndakĩrĩ mũthamaki maita merĩ. Ena ũthamaki maita merĩ. Nĩ agĩcoka ahika Persia. Nake mũthamaki wa Persia akĩmũtua senior wife, tondũ nĩ akĩonire hihi maũthĩ ma ũtongoria. Amũtua senior wife rĩ, kahinda-inĩ kau rĩ, kana civilization cia nahau kabere rĩ, nĩ ciarĩ na hũthĩra wa kũraga kingi ongorwo ndarendwo. Ti to mũthĩ tuga atĩ tamu nĩ yathira atĩ resign. Ũngĩkorwo nĩ enda gũtuĩka kingi na thoguo nĩ aikarire mũno nĩ wamũragaga. Mũtumia ũcio akĩũraga mũthuriwe nĩgetha oe ũthamaki. Na tondũ nĩ akĩgĩire mwanake mũgima na mũirĩtu mũgima rĩ, akĩnyita mwanake makĩambĩrĩria gwathana nake na akĩmũhikĩra Mũriũ. Ĩni nĩgetha ũthamaki ũkĩgĩe ũrugarĩ. Nyina ahikio nĩ mũriũ. Ĩni nĩgetha ũthamaki ndũkanoime nyũmba ya ũthamaki. Wanyita? Makĩingatwo. Kingdom ya Roreke na mũtugo ũyũ wa nakũrĩa Egypt rĩ. Incest ĩno. Tũtirawenda. Na kũingata andũ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndwarĩ ũhoro mũhũthũ, tondũ mũndũ aingatagwo no gatinĩrio. Waririkana the prodigal son? Ithe ndatinĩirio indo ciake nĩgetha athiĩ nacio. Haki yake. Koguo ona kingi akĩenda kũingatwo rĩ, rĩu ũtarenda kũragwo rĩ, atinagĩrio indo akerwo athiĩ nacio. Rĩu mũtumia ũcio na mũrũwe nĩ maingatirwo na marĩ na indo nyingĩ. Nĩ mathire kwambĩrĩria kingdom yao o enyewe rĩu. Kingdom of Gamala. Na Kingdom of Gamala ĩ handũ gatagatĩ ka Euphrates and Tigris. Hau nĩo mathire kwambĩrĩria kingdom yao. Na kingdom ĩyo yao nĩ yakorirwo ĩkĩendwo nĩ Roma, tondũ Roma nĩyo ĩrathana thĩ yothe, thĩ ĩrĩa yoĩkaine hĩndĩ ĩyo rĩ. Na Persia nĩ yarĩ very strong, nĩ yathigithaga Roma rĩ. Hena kingdom kangĩ gatagatĩ no wega. Wanyita? Gakũhũthahũthi gakũ-neutralize. Tondũ thĩ ĩrĩa yoĩkaine rĩ, na mũthikĩrĩrie wega, yambĩrĩirie haha Kenya. Atĩa? Haha Kenya, Tanzania, Ethiopia, kambata Sudan, Misiri, kanyita Saudi Arabia, ĩgathiĩ kinya Turkey, the whole of Palestine, ĩgathiĩ kinya Persia, current Iran. Ĩyo nĩyo thĩ ĩrĩa yoĩkaine hĩndĩ ĩyo, na thĩ ĩyo yathagwo nĩ Roma. Koguo Roma marĩ andũ very strong. Nĩ gwakĩgĩa na kingdom kangi haha gatagatĩ ka Euphrates and Tigris, getagwo Kingdom of Gamala. Gamala Kingdom. Kĩmwana gĩkĩ kĩa mũthamaki megwathanaga na nyina kũrĩa Persia rĩ, getagwo Phraatsis. Na kĩmwana o kĩu rĩ, kana kĩmwana gĩake rĩ, nĩ gĩgũthiĩ gwathana bũrũri ũyũ mwerũ. Nĩ gĩgũthiĩ gwathana bũrũri ũyũ mwerũ. As King Isas Manu the sixth. King Isas Manu the sixth. Marĩtwa macio nyite tondũ me kũndũ tũkũmabatara. Isa Manu. Isas Manu. Isas Manu. Nĩ ũraigua mũndũ wĩtagwo Jesus kana no wĩtagwo Emmanuel? Ndanaigua. No raini imwe. Nĩ raini njio. Rĩu mũndũ ũcio wambĩrĩria gwathana rĩ, gukawe rĩ, nĩ Julius Caesar. Na cuwe rĩ, nĩ Cleopatra. Nake rĩ, githĩ ndakĩrĩ na mwarĩ wa nyina? Ahikĩtie mwarĩ wa nyina.
Mundu turenda kwaria nake ri ni mũriũ wa Fratiscis nake nyina ri ndagiciarire mũirĩtu nake mũirĩtu eguciara mũirĩtu andu acio erĩ ri marageria kuga atiriri their great grandfather marageria kurwa grandfather yes no kana karia meguciara ri karageria kuga ati Julius Caesar my great grandfather yes great grandfather na Cleopatra ari my great grandmother kana karia geguciarwo ni andu acio who are sister and wife na sister and wife ri wife areto nyina wa wife ri areto Queen Helena nake mwanake wa Fratis the fourth ri ndaragitwo Fratiscis ciana ciao itiakikania niguo no ririkane andu acio mena gathina kanini tondu kingdom ya Persia ni moimire na matire Roma-ini na matire kundu mari ona riu me kundu me guku mid Palestine guku kundu kuretwo Bethlehem me kundu ku koguo magiciara kana kao ri marageria ni haronekana kindu kihana uthini ti uthini kuringana na we nani no kuringana na moimete royalty ri niguo ni marona ta hari no uthini munini urikane he handu heragwo ati he mundu waciarirwo muharati-ini githe ndwakiona uthini ani hogoda gukuria githe ndwakiona uthini hera waingirira riu ri andu acio maciara kana ri thiini uria tumoi ri na njire ngi ya Gikristiano ri tumoi ta Jesu ta Maria na Joseph niguo uguo niguo tumoi wanyita tiguo kuhana Asa. Haya. Maria ni kuga bishop is not a name. Maria ni kuga bishop. Ha? Akankura kaundu kamwe na ndukone ta ndirari undu itoe. Maritwa maria mothe meire kaniro-ini cieriri. They never existed in real life. And if they did, they were not called by those names. Marito macio mothe mekirikaniro utiri andu tacio mari kuo na ngoro ni kuri ta andu tacio mari kuo matietagwo maritwa macio metagwo maritwa koguo ri the Bible is not a history book nduri githomo ngithoma kuma Bible tarika taba tumio horo-ini wa Jesu hanini tonda igwa hutia Bible na andu ingi ni mekumaka marigwo kwa muthuri ucio arari ati ai Bible yandikirwo no the Old Testament ri yandikitwo ni andu aingi is a combination of maize stories combination ya maundu maingi over many generations iga combine igatuika Bible Old Testament andi twiragwo he mabuku hatakoragwo thiini wa kirikaniro kiu ati kuri mabuku marutirwo riu mundu uria wi muthamaki ongo ni ta King James wa Britain ri rire igwire de kwenda maundu maria marario ni Catholicism ri to gwicenjia kirikaniro akigo kiandikwo ringi gikiandikwo ibuku ritagwo King James Version ani kuri ginya ganga King James na King James Version ri ni andike uria arenda kira gikomo favor kira favorable hari we correct tikira truth ndi hado yukagira kiri arenda kirikaniro gikieru ri ni tukinya hau kitobe tucoke haria Jesu-ini kenande kia hano ngana ndiririkana dina bere tucoke he Jesu mundu waciarwo na wambe uririkane ndaheirwo ritwa muthenya ucio aciarwo na wega muno ko mugacigo ndakuona ndaheirwo ritwa muthenya ucio aciarwo the acts of the gospels ya mbere ya Mark yandikitwo 71 AD ya Johana ri yandikitwo 110 AD 110 AD AD ni kuga ni after death after Jesus
koguo eko turari horo wa rire Jesu aciarirwo ri ona mundu ucio ekwena wendi mwega atia ri ndangiririkana uhoro ucio ni uhoro wa tene muno nitiguo haria tuteragwo na ni handu ha bata muno ri ni ati Jesu aciarirwo ni sister yake hau ni ngugite ati andu aya mahikanie riri ni brother na sister Joseph na Maria ri ya brother and sister ni na ruguru witu ni brother and sister na coka ririkane nake Jesu we mwene waciarwo akacoka kuikia mwaro wa nyina taru Jesu ni ahikanirie turari horo wa Jesu uriku githe tugire gutiri mundu wetagwo Jesus ni tugire gutiri turari horo wa mundu wetagwo ona hebro rona ndikatirire haha mwandiki wa Mwangi nĩ ngatho ndakuona ihatu mundu mweru kaigati very enlightening mwandiki wa Mwangi nĩ ma ati Jesu akuire nĩ mehia ma kĩrĩndĩ ikoyo kama ujugona thayo muno giceri gitu karia ka ugo twĩ thayo na maina munjiru ati Jesu akuire nyondo mahithia ma kĩrĩndĩ credit haru kirokira reke twari history ni wera tuteithia kana kau gaciarwo ri ni gokire kuonwo ni andu atatu andu aja ogia njata ati makuite thahabu na mane agana ki etagwo the Persian priesthood Persian priesthood tondu kana kau gaciarwo ri ni ka prince kao githe matikiumete Persia maimete Persia githe ka prince kao ni kao gito kinya moke makone ni kiraigua Jesu kirikanirwo agitwo kinyi to ni kinyi already ni kinyi family line yake aimete uthamaki-ini na ni waigua gukawe na showe moimete showe akoima Egypt gukawe akoima Rome riu ni great grandparents na ke grandparent no iguimete Persia wanyita yes riu ri ni macoka ma form kingdom yao kuria Kamara na kana ni gaciarirwo guku rora kana kau gaigatu reke tope turuge hanini tutige guku kuria Jesu ari kuma ciaro miaka 10 na ureri-ini na hoteva tope tuthie riri kindu gitagwo the Jewish War the Jewish War yaroirwo 68 to 70 AD wanyita 68 to 70 AD yo ni Jewish War na Jewish War ri yatongoretio ni the king of the kingdom of Gamala tiwe Jesu riu haya kai Jesu arwa na Jesu ambiririe kuhunjia na ndumete kwa Nazarene dini yake yetagwo Nazarene Nazarene Judaism. He did not belong to the mainstream Judaism. He belonged to Nazarene Judaism. Wanyita yo ni wari dini yake Luha 70 AD niwe watongoria bara ni twamba twarugirira kume kana tuka kinya bara ya 68 to 70 AD niwe wamitongoretie bare ori arwaga nigetho egiti kia Rome nigetha athamake Rome colonial power ri kigini akua Chiza uria wari kuo ni akua makwire ngana kaniterera o hau nigetha korwo wa meria mata tuke tumenye atiriri Jesu ni arwa na Jesu ni atongoria bara na Jesu ni ucio rukura atuika ati ni agitongoria bara no hatire thina nondu uhoro ucio uririkane tabarira njega uguo gutire handu hangi ungimiona otiga o guku kwa Wega Digital na kambuni ino ya mawega ni tugwitikiria muthuri ucio ambe arugame na arugama gakuyoro uguo ambe arugame nigetha anogore maguru ni muthuri mukuru ari ona miaka mingi ni tugwitikira arugame nigetha arugama tucoke tuthii na mbere na tugithii na mbere na guthii na mbere ngikwiraga ati gutiri kondu kungi kwega gutiri kondu kungi ungiigwa tabarira njega uguo otiga thiini wa Wega Digital ni twiruteire na tukoretwo twi thiini wa biashara ya wendia wa ngundu kana wa wendia wa migunda gwa kahinda ka makiria ma miaka 20 na muthenya wa muthe no igwa turacira ciegi cia Isa Manuel turorania Jesu no ni kwari Jesu twatiga Jesu marwa
thĩinĩ wa 68 to 70 AD koguo hau nĩ tũgũka nĩgetha tũthiĩ na mbere kũng'etia ndeto icio wega. Nĩ ngũkwĩrĩte woe namba ya thimũ ya Mawega Company Limited na ndagũtarĩria wega namba icio, na namba icio nĩcio ci haha thĩ wa gĩcicio gĩaku, na hatirĩ ũndũ nganja. Namba icio cia thimũ nĩ 0724999955 na twĩna 0798555444. Ũririkane twĩna project citiganĩte, na project ici nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie kũrĩha kahora kahora. Tarĩu kwa mũhiano kũndũ kũretwo Happyland Gardens. Happyland Gardens nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie wega atĩ no ũkorwo ũkĩrĩha kahora kahora, hatirĩ ũndũ nganja, nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ũkĩrĩha kahora kahora, na mĩrĩhĩre ya kahora kahora kũrĩa Kantafu Happy Gardens kana Happyland gũgũkorwo ũkĩrĩha ciringi 500,000 warĩha cash. Warĩha cash nĩ ciringi 500,000. Okorwo kwenda kũrĩha kahora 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 na gĩtiribũ kĩa mwaka mũgima nĩyo ĩtagwo mĩeri 12 kana ũrĩhe kahora kahora kũrĩa tugaga ĩreragĩra rũkũ-inĩ ĩkaya kũigana, ũkũrĩha ciringi 550,000. O ũndũ ũmwe twĩna project ĩngĩ ĩretwo Greenland Gardens kũrĩa mwena wa Matu, 50 by 100 kũrĩa mwena wa Matu, ndagĩka 5 tu kuma Matu town. Ũgũkorwo ũngĩrĩha 50 by 100 ũrĩhe cash, ũkũrĩha ciringi 280,000. No warĩha kahora kahora hatirĩ ũndũ nganja, ũkũrĩha ciringi 330,000. Na maũndũ macio mothe makorwo mokĩte wega. Tũkĩamba gũikĩria oro hanini ngetha ningĩ tũcokererie na mũthuri ti Kabuĩ wa Gĩtaũ. Hena kũndũ kũretwo Mara kũrĩa Kagundo Road. Highway Gardens ũkũmĩrĩha cash 50 by 100 ciringi 800,000. Ĩndĩ warĩha kahora kahora hatirĩ ũndũ nganja, ũgũkorwo ũkĩrĩha ciringi 850,000. Gĩtũmi gĩa gũkũhe ndeto ici, ndĩrakũhe ndeto ici nĩgetha ũhote gũcithĩria wega na ũhote gũcitanuka na nĩgetha cingĩre. He kũndũ gwĩtagwo Commerce Line kũrĩa mwena wa Kagundo Road. Commerce Line twĩna project ĩtagwo Evergreen Garden. 50 by 100 nĩ ciringi 900,000 na warĩha kahora kahora gĩtiribũ kĩa mwaka ũmwe ciũka ciringi 950. Tũgĩcoka gũka gũkũhe ũhoro wĩgiĩ Fahari Gardens na ũhoro wĩgiĩ Baraka Gardens. No ririkane no tũrĩ kĩndũ gĩtagwo Gawema Sacco. Nĩoka gũkũhe ndeto icio na gĩtambe tũcokererie na mũthuri ti Kabuĩ wa Gĩtaũ. Tugire tũmwĩtĩkĩrie tondũ wa mĩaka, tondũ mĩaka nĩ ĩgĩthiathiyĩte na nĩũrageithio nĩ mũka wakwa etagwo Wambui. Ndageithĩka. Nĩ mũrataguo nĩ ũmũĩ. Nĩ mũno. Wambui nĩ arakũgeithia mũno na akanjĩra mĩtambo-inĩ na akanjĩra no arũme arenderia nguo kũrĩa mwena wa Rũirũ na ũhoro ũcio nĩ mwega, akĩendagĩria nguo harĩa Rũirũ handũ hetagwo Wambui Thrift. Koguo ũngĩgĩthiĩ hau nĩũgũgĩteithĩka. Arũme mũrĩa arũmbũiye mũno nĩ Wambui Thrift. Nĩ ngatho mũno maitũ wa twana twakwa nĩ kũruta wĩra mwega. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndacemania na mũndũ wetwo Maina Mũnjirũ, nĩ ngatho mũno. VG Babe Kĩhũngi Ngatia waku bai VG Babe Kĩhũngi na Steven Igoro mwĩthayũ ngeithĩria mũcera ũcio nĩ Thiong'o mũcera. Ũyũ nĩ Thiong'o ũrĩa mũcera wa kũrĩa Kataci. Twatigĩrĩra Jesu nĩ ambĩrĩria mbara 16 AD nginya 70 AD. Hĩndĩ ĩno Jesu ararũa rĩ, general wake etagwo atĩa? Nĩ ũyũ wetagwo Flavian. General wake etagwo Paulu nĩwe wetagwo Flavian something. Ntũgũka hau. Paulu rĩ harĩa kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ nĩwe agĩthiĩ Damascus wagĩire na inspiration agĩcenjia meciria akĩenda Jesu na ndamũĩ. The history is ari mwena wa Jesu agĩcenjia kuma kwĩ Jesu agĩthiĩ mwena wa Roma. Nĩ tũcoke kahora tũthiĩ hau kahora. Ithuĩ tũĩ Paulu ari mwena ũrĩa ũtarĩ wa Jesu, agĩcoka akĩgarũrũka agĩthiĩ mwena wa Jesu. Wewe ũratwĩra according to history, the correct information about the history. Paulu arĩ mwena wa Jesu. Nĩwe warĩ commander wa Jesu. Na arĩ mũndũ mũnini matiakĩra rika rĩmwe na Jesu. Tondũ aciarĩtwo kĩndũ ta ndingĩririkana wega that 7 AD. Nĩwe warĩ commander. Agĩcenjia sides agĩcoka mwena wa Roma. Rĩu mũndũ waku agĩthiĩ mwena ũrĩa ũgirĩrwo ũkĩhotwo. No nginya ũhotwo. Jesu akĩhotwo. Paulu nĩ watũmire Jesu akahotwo. Nĩ ahotanĩte 68, 69 and 70. Nĩ ahotanire mbara ithatũ. No ya mũico rĩ tondũ Paulu nĩ athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ akĩhotwo. Akĩhotwo
akinyitwo na akiamba mutharabaini na agĩkua. Reke ngũhe ũhoro wa history. Njiguire kuma ũkĩambĩrĩria niĩ ndirĩ mũhunjia. Ĩĩ nĩ ũtwĩrire ndũrĩ mũhunjia na twetĩkĩra ũguo. Mũndũ ũyũ wĩtagwo Paũlũ rĩ, nowe wĩtagwo Josephus Flavius. Josephus Flavian. Na nĩwe wandĩkĩte the Jewish War. Na nĩwe wandĩkĩte the history of the Jews. Nonyita? Ũguo nĩ kuuga kuma Matthew. Ciothe the whole of the New Testament. New Testament yothe yandĩkĩtwo nĩ Flavian. Ũyũ nĩ Paũlũ. At least nĩ ũĩ atĩrĩrĩ. Ibuku rĩa Luka na ibuku rĩa atũmwo rĩ mandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũmwe. Yes. At least hau nĩ ũĩ. Nowe wandĩkĩte macio mangĩ mothe. Na ndetagwo Luka, etagwo Josephus Flavius. Josephus Flavian. Flavius. Flavius. Na nĩ ũndũ wa gũcukanĩrĩra Jesu rĩ, nĩ aheirwo pension na agĩtwarwo Rome na andĩkĩire mabuku macio mothe Rome. Kĩrĩkanĩro, the Jewish War, the history of the Jews, nĩ wandĩkĩte mothe. New Testament nĩ wandĩkĩte. Christianity ndĩambĩrĩirio nĩ mũndũ wetagwo Jesu. Reke tũcoke mũndũ tũmũtungwĩre in history. Yes. Aretwo King Isas Manu the sixth. Yes. Of the kingdom of Gamala. Wanyita? Gũtirĩ mũndũ wetagwo Jesus Christ. Gũtiarĩ. No rĩu tũroiga King Isas rĩ, no akiuga nĩ ũrarũa nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa Rome. Na nĩ ahotwo. Na anyitwo na mbwo mũtharabaini. O Josephus Flavius ũyũ rĩ, no wacokire agĩthiĩ kuga mũndũ ũcio rĩ, he is royalty. Tondũ royalties matiũragagwo. Royalty matiũragagwo. Ona Raila atuĩkanga nĩ ahĩtia rĩ, Moi ndamũragire. Hapana, you don't kill royalty acio nĩ andũ a bata. Wanyita? Gwĩtuĩka no aikirio njera. Na njĩra ĩgĩakwo. Njĩra ĩno Jesu aikio nĩ ĩrĩkũ? Ĩtagwo Stonehenge. Na ngĩoka rũkwaro hihi nĩ ekuona mbica ĩyo ya Stonehenge. Stonehenge Wales. Wanyita? Nĩwe ĩyo yekirwo gatagatĩ gaitũ. Nĩ wega mũno rũkwaro, nĩ wĩra mũthaka. Hau nĩ ndarũgĩrĩra handũ hanene mũno tũtanakinya hau. Reke nyambe njoke harĩa. Reke nyambe tũcoke thutha rũkwaro, amba weherie tũcoke thutha. Tũgũkinya hau. Tũcoke o harĩa mbara-inĩ. Mbara ĩno ĩrarũo nĩ Flavius family. Ĩno ya Jewish. Jewish War rĩ, ĩrarũo nĩ king wa Gamala getha oe gĩtĩ kĩa Rome. Wanyita? Na nĩwe ũtongoretie mwena ũyũ. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ andũ arĩa marenda gĩtĩ kĩu. Na nĩ Flavius family. Mũndũ ũyũ ndakwĩra etagwo Josephus Flavius wandĩkĩte the Jewish War rĩ, rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ akĩandĩka mabuku. Rĩtagwo atĩa? Author. Ũrĩa rĩtagwo. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa arahũthĩra. No rĩtwa rĩrĩa rĩake ona ti Paũlũ. Tondũ Paũlũ na Saũlũ. Stage name. Paũlũ na Saũlũ rĩ, they mean the same thing. Yes. They mean kamũndũ gakuhĩ. One in Greek, the other one I think in Aramaic. Yes. Koguo narĩo ti rĩtwa. In fact rĩtwa rĩake hasa rĩ, etagwo Josephus Bar Matthias. Josephus Bar Matthias. Josephus Bar Matthias. Na to rĩo rĩtwa. Ona no wĩtagwo Joseph of Arimathea. O ũyũ? Ĩni. Kakĩrĩ na marĩtwa maingĩ ta Togino. Hĩndĩ ya mau rĩ. Ithe ndũiguaga General Kahiũitina. Ndaraigua na kĩhithũki. Ũngĩthiĩ gũcaria mũndũ ũcio thĩinĩ wa history ya Gĩkũyũ rĩ, ũngĩmuona kũ? Ndũngĩmuona. Ndĩkĩrĩtwo hau nĩ deliberately nĩgetha wĩtagwo rĩrĩ harĩ andĩki a maũndũ. You are bringing something hidden in plain sight. Kĩndũ kĩu ũraria ũhoro wakĩo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarakĩona. No gũtirĩ mũndũ ũrakĩona. Yes.
ĩyo nĩwe tuĩkaga nĩ very good in writing rĩ we tuĩkaga nĩ ũhoro wa bata mũno character in writing na in art ũngĩrora mbica ũguo rĩ ũrĩa ũkuona tũmaũndũ tũingĩ thĩinĩ wa mbica ĩyo rĩ noguo gũtuĩkaga mũndũ ũcio nĩ a good artist no ũhote kuona maũndũ matatũ harĩ mbica ĩmwe is a good artist ona writer wa mabuku rĩ ũrĩa ũngĩhota kuona maũndũ maigana ona thĩinĩ wa rũgano rwake rĩ noguo a good writer koguo rĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo Paul rĩ he is first class okay onyita na nĩ kĩhoro ũcio wothe ndĩrakũhe rĩ ũtũire ũthomaga kĩrĩkanĩro we tũthomaga kĩrĩkanĩro nĩ njũĩ nĩ ũthomete the Jewish War nĩ njũĩ nĩ ũthomete maũndũ maingĩ mũno nĩ ũthomete ibuku rĩtagwo King Arthur yes nĩ ũthomete King Arthur King Arthur yandĩkĩtwo ũhoro wa Jesũ gũtirĩ mũndũ Britain wetagwo King Arthur gũtiarĩ hapana gũtiarĩ mũndũ ta ũcio na no wacoka oka etwo Uther Pendragon one Pendragon yes rĩu rĩ tũcoke ũhoro-inĩ witũ rĩ Paul rĩ aheo pension rĩ nero ikare room rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩambĩte gũtwarwo njera akĩrwo andĩke right ũrĩa tũrakwĩra ti ũrĩa ũkwenda kwandĩka kana ũrĩa kũrĩ nĩ ũrĩa tũrakwĩra yes kĩmũndũ kĩu kĩrahete Roma thĩna mũnene ũguo akahota Roma maita matatũ rĩ tondũ nĩamahotete Roma maita matatũ rĩ gĩtikũragwo gĩgũthiĩ gũtwarwo njera ĩkũnene mũno the Roman Empire rĩ hĩndĩ ya kũrĩa ũrĩa iganaga the known world then yes nĩ kũnene mũno kuma Jerusalem nĩ Wales nĩkuo njĩra ĩgũthiĩ gwakwo nĩgetha mũndũ ũcio ahingĩrwo njĩra ĩrĩa ĩrĩkũ koguo na andũ ao na akake rĩ mangĩenda kũnegena megũthiĩ kũnegena kũndũ matikĩũĩ Wales na nĩkuo akwĩrĩire 95 AD 95 AD correct 95 AD nĩkuo akwĩrĩire ũguo no njĩre rũkorwo twĩkĩrĩre mbica ĩyo tuone rũkorwo he mbica ya Stonehenge na no nyende ũhe mbica ĩyo ĩ maita merĩ ĩyo one aerial view ĩyo ndĩna bata nayo mahiga maya macetirwo ũguo macetirwo nĩkĩ mahiga maya rĩ kamacetetwo according na kĩndũ kĩna mahiga maya rĩ tũcoke kwĩ Isas Manu the 6th the king of the kingdom of Gamala dini yake rĩ yarĩ Nazarene Judaism Nazarene Judaism na yaragia ũhoro wa njata nĩguo na ũhoro-inĩ ũcio wa njata rĩ he njata iria 12 nĩ wonaga nation hĩndĩ ciothe kĩandĩkĩte ũhoro wa citagwo Sagittarius na andũ icio na Capricorn na Sagittarius na andũ nĩ kũringana na ũrĩa njata ciĩbangĩte kũrĩa igũrũ koguo Jesũ aikarĩire gĩtĩ haha na arutwo ake rĩ vita ikaraga kũringana na njata ĩrĩa representĩte okay nake John aikara kũringana na njata ĩrĩa representĩte koguo na arutwo 12 marĩ according na star rĩu mahanaga ũguo kũringana na Stonehenge ĩrĩa rĩu ĩno nĩ framework tũtirĩ na nyama kũu thĩinĩ korwo nyama nĩtũngĩrakĩonio kamuto yes rĩu kamuto tũtiona koguo no tũrege kuona the 12 stars no at least nĩ tũrona atĩ he gatagatĩ na ensako rũkorwo nĩ mũũgĩ mũno atũhe nginya aerial view ĩno nĩyo njega na igũrũ rĩu Jesũ rĩrĩa mararĩa na arutwo ake ikaraga harĩa gatagatĩ na makamũrigicĩria wanyita ũguo ihana tarĩ ovora ti sako nĩ rĩrĩ nĩ tapering both sides ndiũ ũrĩa ĩtagwo mĩte ovo tondũ ndĩkĩrĩ sako yes koguo akĩaria na arutwo ake rĩ akoragwo aragia dini yake yarĩ Nazarene Judaism na rũkorwo no ũhe mbica ĩyo ĩngĩ rĩu ya side rĩu rĩ na kanitha ĩrĩa ahoyagĩra ĩyo rĩu kanitha ĩrĩa ahoyagĩra harĩa ambĩrĩirie Jesũ ambĩrĩirie kũhunjia kũ Jerusalem iria rĩrĩa rĩna rũgongo ndarĩ apostle ndariganĩirwo one of the lakes yes kanitha ĩyo nĩ kwĩrĩ wanyita na ĩgacorwo on the floor of the church nĩ ngatho rũkwaro
stars icio igacorwo ũrĩa ihana Ĩĩ. on the floor of the star Yes. of the hall na ĩrĩa akĩrĩ nayo Jerusalem noguo yacoretwo na ĩrĩa akĩrĩ nayo kaco yake kũrĩa Kingdom of Gamara noguo yacoretwo na njĩra ĩrĩa athire kũhingĩrwo no yacorirwo ũguo. Nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie Jesu oragwo kaĩ arĩ famous nginya kũ? Don't forget his royalty. Yes. Koguo no nginya kanitha yako ũguo. Ĩĩ. Now Jesu oragwo nĩ ũndũ wa riri. Ũnjũririe kana oragirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ĩĩ, mehia makĩrĩndĩ. He andũ ngwetete mehia. He mũndũ kũgwetete mehia haha thĩinĩ wa Facebook. Kũũria kũrĩtie. Nĩ kũũria kũrĩtie. Egwĩtagwo Mwangi wa Mwaniki. Etagwo Mwaniki wa Mwangi. Jesu oragirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo treason. Treason. Gwĩciria waririkana handũ twandĩkĩirwo nĩ Jojo hĩndĩ ĩmwe. Ĩĩ. Ndũkae gwĩciria atĩ Kenyatta no akue. It is treason no ũragwo nĩ ũndũ wa kuuga. Tondũ andũ marekĩra mbica cia mũtongoria ũyũ wao. Ti gwĩka ũndũ gwĩciria. Gwĩciria tu no akue. Ĩĩ. Nĩ treason. Jesu oragĩirwo treason. Nĩ ũndũ wa gwĩciria atĩ no ahote kũrekia kingdom ya Rome. No ririkane Rome rĩu tũraria ũguo rĩ. Nĩyo yathanaga thĩ. Rome nĩyo yathanaga thĩ. Ĩni tondũ Vatican rĩ, the Pope rĩ, ambassadors mabũrũri mothe ma thĩ. Wanyita? Yes. Na Rome nĩ kabũrũri ka 1 kilomita. Nĩga square 1 kilomita. Yes. No nĩ arĩa ambassadors thĩinĩ wa thĩ yothe. Koguo nĩyo wathanaga thĩ. Koguo ona athũngũ maitũrehera ndini ya gĩkristiano gũkũ rĩ, no ũrĩa mathĩtwo nĩ Rome. No continuation. Koguo Paul erirwo andĩke mabuku ma kuonania atĩ you are hiding in plain sight. Ũhithe no wonanie. Wandĩke mabuku ma kuonania mũndũ ũcio ndarĩ mũndũ mũũru. Nĩ mũndũ ũtangĩũragĩra ngi. No nĩ tuge arĩ mũndũ mũũru. No ndũkandĩke ũguo. Wandĩke arĩ mũndũ mwega. Nĩendete Rome mũno, oigaga Rome magoti no nginya marutwo. Wanyita? Koguo nĩendete Rome. Na aragia ũhoro wa kingdom ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo heaven. Ti Rome, ndaragia ũhoro wa Rome. Aragia ũhoro wa heaven. Aragia ũhoro wa heaven. Nĩ kamũndũ kega mũno wandĩke ũguo. Na wandĩke na Aramaic. Ndũkae kwandĩka na Greek. Wandĩke na Aramaic tondũ nĩyo ruga ya andũ othe, lingua franca. Nĩgetha mathome. Na wambe ũtware na kũrĩa Persia na kũu tondũ nĩkuo moimĩte. Mabuku macio matwarĩrwo mathome. Ũguo nĩ ta ceasefire yekĩrirwo ya gũtheria rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndũĩre tiuma rĩũru. Nĩ rĩũru harĩ rĩrĩ, harĩ Roma. Harĩ Jews rĩ, nĩ rĩĩtwa rĩega tondũ rĩrĩ, githĩ matiracaragia mũndũ wa gũkamaruta ũkombo-inĩ wa Roma. Ũyũ agĩtigarĩtie hanene. Aca. Nĩahotete mbara ithatũ rĩ, no ya mũico ahotwo rĩ. Githĩ gũtigarĩtie hanini mũno. Gũtigarĩtie hanini mũno. Koguo harĩo rĩ, nĩ mũndũ wa bata mũno. No ũcoke ũririkane kĩrĩkanĩro kĩandĩkwo rĩ, gĩtiatwarĩirwo high priest wa Jerusalem, gĩatwarĩirwo andũ. Ũguo gũtirarĩ na handũ kĩarĩ na approval tigathiaga kwamba kũhetũkio. Gĩtiakĩ approvalwo kĩrĩa gũkũ Rome gĩtwarĩrwo andũ. Koguo high priest wa Jerusalem ndarĩ handũ arokĩra tondũ we mwena wa Jews. Wanyita? Andũ nĩo marendwo mone Jesu nĩ mũndũ mwega. Wanyita? Na niĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ, Judas yambĩrĩria ha na Jesu ambĩrĩirie Nazarene na Christianity nayo yokĩra kũ? Ndũyona rĩu twĩ na PCA na ACCA na ingĩ nyingĩ. Ũngĩenda no wambe ũcoke kũnene mũno na kũu into history. African spirituality ona tũmĩre hakuhĩ tũmĩre Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ mĩtugo na mĩikarĩre yake ĩincludĩte ũhoi wa Ngai. Koguo mĩtugo na mĩikarĩre na ũhoi wa Ngai is one and the same thing. Yes. Ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga ndĩ Mũithĩramu na ndithiaga mũthigiti. Ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga ndĩ Mũhĩndĩ na ndithiaga Hindu temple. No kĩndũ kĩrĩa twareheirwo ithuĩ nĩ mũthũngũ rĩ, nĩ kĩndũ kĩroiga atĩrĩrĩ. Rĩu kĩroiga atĩa? Reke tuge kĩndũ kĩu kĩandĩkirwo nĩ Paũlũ rĩ, na andĩkaga 71 72 AD. 71 AD nĩguo andĩkaga rĩ. Kĩndũ kĩu arandĩka rĩ, kĩrĩ ona tũmĩtugo twa Ayahudi.
nigecoka koima hau gĩathiĩ Rome kĩagĩa na mĩtugo na mĩikarĩre ya Romans kĩoima hau gĩathiĩ Britain kĩagĩa na mĩtugo na mĩikarĩre ya British kĩoima hau gĩathiĩ Baranja kĩagĩa rĩu rĩ kĩndũ kĩu tũroka kwĩrwo nĩ Christianity rĩ nĩ kĩndũ gĩcambicũku, it is meaningless totally meaningless ndamini ũndũ na nĩ kĩrwo na mũgĩkũ arageria kwĩrwo nĩ mũthũngũ atĩ 1922 tumutumu ati mandu mathece kirore ni matuika andu a Christian mwiko akarigwo what are you talking about na nyaro ingagio na andu a matanoka ati urathi kwira mundu ati amene shaitani na ndoi shaitani ni kimena mundu toi asa shaitani you know they know Kikuyu way of thinking gutire kindu gitagwo shaitani gutire it's nothing like that gutire kindu gitagwo afterlife the unborn, the living and the dead na nĩ igure ndĩ magwetire hatu kĩambĩrĩria acio nĩ andũ ramwe kũyũĩ no irathi nĩ igĩrĩ na wakagũrania ithatu thĩ ya mbere nĩ kũrĩa woimire tondũ nĩ wakiumĩte kũndũ thĩ ya kerĩ nĩ kũrĩa ũgathiĩ tondũ nĩ tũgathiĩ kũndũ no ĩno tũrĩ nĩyo ĩtagwo ya wakagũrani nĩ ya gũtinda tũgĩthigithana wanyita koguo mũgĩkũyũ ũhoro wa afterlife ndoĩ na rĩu rĩrĩa wamwĩra atĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo shaitani rĩ you confuse him ũguo mũgĩkũyũ ndoĩ shaitani bana no nĩ reincarnation o ũrĩa ũrĩmĩta rĩ nĩ atĩ mũndũ nĩ egũciarwo na ikare gũkũ na akue acoke na ti gũkua ndarĩ kũndũ athiĩte he is there in spirit na spirit ndũĩ no ĩkorwo na ĩha rũthingo-inĩ rũrũ kũu ndarĩ kũndũ athiĩte wanyita so maybe the word reincarnation is not the correct one yes gũtirĩ kũndũ mũndũ athiĩte arĩ o gũkũ na nĩkĩo wonaga twagetha magetha nĩ tũthiaga ikũmbĩ rĩa Ngai kana harĩa mũthuri harĩa hake nja nĩ harĩ mũtĩ wa kĩgongona agatwara harĩa kĩhanya-inĩ agatwara mwĩre nĩgetha nyoni iria tondũ nacio nĩ ciũmbe cia Ngai oranyire mũiti mũcere mũno athĩnja ngoima agaita maguta harĩa nĩgetha ciũmbe iria cina kũu thĩ nacio irie aruga gacohi agaita harĩa nĩgetha spirits nacio no inyue gacohi kau tondũ twĩ hamwe ithuothe ũguo nĩguo mũgĩkũyũ ĩtĩkĩte rĩu ndini ĩno twacokire kũreherwo rĩ ĩtagwo Christianity rĩ ĩtukanĩte mĩtugo na mĩikarĩre ya gĩthũngũ atĩ gũtirĩ whatever Paul had come up with nĩ yacokire gĩcibicũrwo kĩrĩa Paul andĩkĩte rĩ gĩacokire gĩgĩthigithanio kĩrĩa rĩu tũrehagĩrwo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ Paul rĩ ona hatirĩ 5% itigarĩte itukanĩte maũndũ maingĩ mũno matarĩ matoimĩte harĩa na kwĩra mũtongoria wa Jerusalem Church ndatwarĩirwo copy ya the New Testament tondũ ĩmwe na ũrĩa wa kũringana na Roma wa andũ arĩa matarĩ ega wanyita koguo rĩ he dini ĩtagwo dini ya Judaism rĩ what we call Judaism rĩ no ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya Jesu Nazarene Judaism hapana the mainstream Judaism Nazarene Judaism rĩ nĩ yacokire gĩthigithanio 600 years later ndĩarĩ ho nĩ yakuire natural death tondũ nayo Christianity ĩno yarehwo rĩ nĩ yatuĩka nĩ ndini ĩtarĩ rĩrĩ ĩtarĩ na mũsimamo tondũ ahoi a Christianity nĩ arĩkũ who are they nĩ mũtugo wao mũtugo ũcio wa kũhoyana gĩkristiano nĩ wao wanyita ndũrĩ na mwene tondũ ona Paulo akĩandĩka rĩ arandĩka with a purpose ya kũheana given idea na idea rĩ na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrandĩkwo atĩrĩrĩ ona Gentiles rĩ no majoini ndini ĩno itũ no tondũ harĩa Church of Jerusalem mũndũ ũgwĩtwo James brother ya Jesus tondũ nĩ wacokire kuoya ndini nĩ wacokire gũtongoria kanitha Jesu akua rĩ tipati ya what ari Judaism ĩyo ya tene no kĩrĩa gĩacokire kwandĩkwo nĩ Paul he was not part of it na nĩkĩo thĩinĩ wa kanitha ya gĩkristiano rĩ nĩgetha ĩteithũkane na kanitha ya Judaism rĩ
mundu gwitwo Paulo ni athire akiona high priest akimuria ni ndirenda guthii kuhunjia kanitha riu ndakiheo wira ni Roma na ndeukiene ukira ituke mwega miena eri ndirenda guthii kwandika kaundu nguthii kwira andu no horo cio mwandike in the Acts of the Apostles no ndakithitwo na njira ndirakwira no ni kwandikitwo ati ni athire kuga njitikirio thii ngahunjie na njitikirio ndikae kwari horo wa irua ndikari horo wa nyamu cia Sirota Dadimo na maundu mari maundu matatu na vocation maundu macio matatu ri ni nguthii kumenya uria ngumuiga ndikumuiga ta uria meritwo in the Torah in the Torah ri ni mahetwo gitio muno no ni kindu kire ndathi kuhunjia gitiko kate gitiko hutania na uhoro ucio uguo ri tondu mundu ucio rathi kuhunjirwo gwitworo madaruaga ukithii ukamwire uhoro wa dini ya andu mararua ri ndui mutingigia ndugu koguo no nginya irua rieherio hari dini-inĩ ĩyo ya gĩkristiano nigetha mathikĩrĩrie getha mamigue na ĩkorwo ĩ hũthũ atĩ wona wehia rĩ ta rĩu mwĩkwĩtĩkĩtie ũngĩhĩtĩria mũndũ rĩ ũthia ng'ombe ya mũndũ rĩ ansa nĩ gũcokia ng'ombe wanyita gũtirĩ kĩndũ gĩkũyũ gĩtirĩ kĩndũ gĩtagwo sorry gĩtirĩ the word sorry does not appear in the Kikuyu vocabulary gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo sorry koguo ngĩia ng'ombe rĩ ndũngĩthiĩ wĩre mũndũ sorry atĩ nĩ ndaire ng'ombe yaku no gĩkristiano nĩ kĩrĩ sorry nĩ kĩrĩ na nĩ ũkuoherwo tondũ wona wahoya thĩnjo nĩ ũkuoherwo no mũgĩkũndĩre kĩruta kĩu koguo rĩ it was a watered down religion na religion rĩtwa religion ũmenye is also meaningless ũngĩkiuga ũguo atĩa religion nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ndakwĩta kiugo African spirituality spirituality ori to ni urenda hanyu itura ryanyu mutwarage ng'ombe rũĩ rũrĩa no ti rũrĩa rũngĩ African spirituality nĩwe nyitĩtwo gacunjĩ gakareho wa Christianity-inĩ gagetwo religion religion is a domesticated way of dealing with God religion is a domesticated way of dealing with God. Wanyita? Ndanyita. Koguo ndi kindu ra guteithia. Na nikio mugikuyu ri ndabataraga mundu wa kumuteithia guthii kwi Ngai. We gwaku niwe mugongoni wa muciĩ waku. Niguo. Tondu ona mugikuyu gatiriri ugithie kwa Ngai ri gacira gakuma gwaku uthie kwa Ngai ri kagirwo ni gukorwo ge gatumuku ni urakageragirwo maita maingi it should be well trodden ni urakageragirwo maita maingi na ti uru gutukania na gikristiano ni getha no tugitukanite a kristiano na ndori na kemu kristiano iga atiriri Luka 17 verse 20 yugete atiriri Jesu ni kurio ririo this kingdom of God iku where is this kingdom of God waigire atiriri the kingdom of God is inside you atwigane Luka 17 Luka 17 verse 20 reke turore Luka 17 verse 20 Luka 17 muhari wa 20 na riri afarisai amwe ni moririe Jesu riri uthamaki wa Ngai ugoka nake akimacokeria kimera atiri uthamaki wa Ngai ndugoka na imenyithia ikuoneka gutire mundu kamwira atiri tarorai uyu haha kana uria haria ni tondu uthamaki wa Ngai we gatagati-ini kanyu we thiini wanyu ti gatagati-ini kanyu ni rutike ko gikihũthĩtio gya Biblia eno the kingdom of God is inside you we ngoro-ini yaku angikorwo kiri ngoro-ini yaku ri muthamaki ikarako muthamaki aikara uthamaki-ini wake Ruto aikara Kenya tondu niwe muthamaki wa Kenya na ndiu kana acokete neguka ni athite kwihitha Spain kwihitha ni ndo athite gucoriria riri ni arasainire agreement ya 261
1,000 you can pounds kana ndo Ni njega ni gututeithia. Now ruto ikaraga Kenya. Nina Biblia ngiraria wega. Haya. Na ningĩ andũ matikoige atĩrĩ ta rorai haha kana rorai harĩa tondũ rĩrĩ ũthamaki wa Ngai wĩ thĩinĩ wanyu. Wĩ thĩinĩ wanyu. Yes. Now angĩkorwo mũthamaki ikaraga thĩinĩ wa ũthamaki wake wa kingdom yake Prince Charles, King Charles ikaraga thĩinĩ wa kingdom of United Kingdom of Great Britain rĩ. Yes. Nake ũthamaki ũcio wa Ngai Trump ikaraga White House. Na ũthamaki ũcio wa Ngai wĩ thĩinĩ waku rĩ. Ngai to nĩwe mũthamaki wa ũthamaki ũcio rĩ aikaraga ku thĩinĩ wakwa. Nĩ ũrakĩbatara mũhunjia waki. Mũhunjia arokĩra hatirĩ tondũ nake ayona ũthamaki ũcio thĩinĩ wake. Onake kĩrĩ naguo thĩinĩ wake. Ũguo gagakũngaĩra Ngai wake. Sana that's a different topic. Okay. He ũndũ ndĩra ũnjĩre. Ũndũ ũrĩa ndĩra ũnjĩre nĩ atĩrĩrĩ. Atĩ atumia a Jesu nĩ macokire kumagara magĩthiĩ France. Na atĩ Jesu nĩ ahikirie Mary Magdalene na Salome. Atĩ na mũndũ ũretwo Abbas arĩ mũriũ wa Jesu. Jesu agĩcirithio harĩa kũrĩa gĩtwarĩtwo tondũ mũndũ mũũru rĩ. No ririkani-inĩ nyambire ndakwĩra atĩ the religious books are not history books. Yes. More so the New Testament. It was written with a purpose ya kũhinyĩrĩria andũ. Hiyo nĩyo yarĩ purpose, atĩ purpose ingĩ. Koguo maũndũ macio mandĩkĩtwo hau rĩ. These are fragments of information. Nĩ maũndũ marutĩtwo kũndũ kũngĩ magoka makaimbĩrĩrio magatuĩka kĩrĩa end result ĩrĩa ĩrendwo. Yes. Wanyita? No ageithio my uncle wĩtagwo Martin Ndung'u wa Kamande. Ndamũgeithia. Rĩu ũkũmena mũno nĩ kwaria cia Jesu ũru. Nĩ ndĩarĩtie ũru. Nĩ waratwĩra atĩ gũtiarĩ Jesu. Gũtakĩrĩ. Sasa nĩ tikũhunjia ndĩrahunjia niĩ. Me I'm talking about history. Mĩano wa mũgo mũthuri wa mwaki wa kũrĩa Spotify gaithĩka mũno na ere ndakuona. Kwĩna andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ no tũthiĩ na mbere. Tatuire horo wa Jesu. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na Jesu thĩinĩ wake. O mũndũ ena Jesu wake. Yes. Wanyita? Jesu wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. No ti mũndũ athiaga atĩ Palestine akĩgeithagia andũ gũtirĩ mũndũ ta ũcio. Wanyita? Mbara ĩyo nĩgetha Jesu anyitwo rĩ kũrĩa andũ mathiĩte harĩa anyitĩirwo harĩ Paũlũ nĩ arutĩte rũhiũ agatema mũndũ. Tuĩkaga nĩ amũcurire gũtũ. Na hakuna kwarĩ mbara ĩngĩ tondũ yokĩtwo nĩ thigari 600 arĩa mokaga kũnyita Jesu. Mbara yarũĩtwo maybe the previous night na kũrĩa andũ marĩ njera. Andũ acio marĩ njera rĩ nĩ harĩ mwanake ũmwe na Abbas nĩ kuga son of. Abbas nĩ kuga baba. Son of the father. Son of the father. Father ndakĩrĩ mũndũ ũratongoretie. Arap Moi, son of Moi. Abba rĩ ndakĩrĩ mũndũ ũratongoretie mbara. Son ndakĩrĩ kĩhĩ kĩake kĩrarĩ kũu mbara-inĩ. Rĩu rĩ andũ marorio tũrekie kĩhĩ ka tũrekie mũthee. Haya. Atĩrĩrĩ Barnabas arĩ mũrũ wa Jesu. Atĩrĩrĩ we ndũranyita mathabu. Kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo Jesu akuire tate AD kana whatever. No ndĩrakwĩra ũhoro wa Jewish war. Yes. Koguo tũrari ũhoro wa mũndũ wa 70 koguo rĩ na andũ ake. Ona matigĩte gũciara tene. Na Jesu rĩ nĩ twaririe ha ũhoro wa ũthamaki nĩ wendagwo mũno. Na tũigara ũyũ tĩ ndĩũragagwo. Ona mũhikanio kũu nĩgetha ũthamaki ndũkoime na nja. Ona ũngĩrora nyina wa nĩgetha bloodline itwarane. Ũngĩrora nyina wa King Charles rĩ na ithe rĩ their cousins. Yes. Metaga Queen Victoria shushu. Hau nĩ njũĩ. Koguo rĩ nĩ normal. It is normal. No tũtinda tũkĩrwo no nĩ normal. Rĩu nake Jesu rĩ rĩu ũcio ũragĩtwo King of Gamara rĩ aikĩtie arĩa nyina erĩ. Jesu nĩ ahikanirie rĩu ũcio wa Gamara. Ũmwetagwo Maria Magdalene na kĩrĩa ũngĩtagwo Salome. Those were his two wives. Na kwarĩ normal mũtongoria wa kanitha ya Jerusalem ũkorwo na atumia erĩ. I don't know why. No, that was nĩguo warĩ mũtugo. Koguo atumia ake marĩ acio erĩ.
na koguo riria kinyitirwo na kioho githi to makiure ni mora ibuku rĩo rĩtagwo nĩ rariganĩra rĩtwa rĩ rĩandĩkĩtwo mathire France south of France na mathire na itarũ rĩtarĩ na mast nĩ kuonania the ship did not have a male leader angĩkorwo kĩhĩkĩ kĩa mũnene kĩretwo Barnabas gĩakĩrĩ kĩa Maria rĩ no akĩonwo na Maria akĩrĩ mũtumia mũkũrũ wanyita na rĩu mũthuri gwa gĩkĩohwo rĩ na Mũjerusalemu athia oherwo wĩruci rĩ na gũkũ mũcoke Jewish war rĩ rĩu twambe twari ũhoro wa mbara yo nyene rĩ Jewish war andũ mahũrwo tondũ moragirwo andũ aingĩ mũno rĩ na Jerusalemu ĩgĩcinwo rĩ na mbara ĩyo yatongoretio nĩ Flavius family rĩ na mũndũ ũrĩa warĩ mũtongoria wa mbara nĩ Titus Flavius yacinirwo to the ground kanitha na andũ othe magĩkuo magĩtwarwo as slaves into Europe othe nĩkĩo ũrona nĩyo gũtirĩ bũrũri wetagwo Israel until 48 AD 1948 gũtirĩ Israel nĩkĩo mararũa andũ acio marĩ kũu matwarirwo Misiri moragirwo na arĩa matigarire magĩkuo Misiri gwĩtu gũtarĩ mũndũ koguo andũ macokire magĩũka kuo rĩ nĩ Arabs kuma 1 AD kinya 1948 nĩ Arabs maratũraga kuo rĩu ũcoke ũthiĩ kuo uge atĩ haha harĩ haitũ mwĩna ũ mĩaka 2000 ũguo no nginya marũe tio mathiaga kũrũa nĩ politics wacoka gwathi atĩa thĩinĩ wa ũthamaki wa mũndũ wetagwo Aksum Musa aciarwo gwatuĩka atĩ Musa nĩ atuĩka mũthamaki wa Gamara citinyitaine in fact yothe nĩ history ĩngĩ mwena ũngĩ atĩ maũndũ mothe mambĩrĩirie Africa ndakwĩra harĩa the Africa that was the world that was known then kũu nĩkuo civilization yarĩ na the headquarter ironekana Ethiopia the kingdom of Aksum the kingdom of tũmarĩtwo maingĩ over centuries na kũronekana na Ark of the irio Ethiopia Ethiopia kana Kenya more kĩrĩa important in Kenya tondũ Kenya nĩyo ĩna kĩrĩma na nĩkĩo Gĩkũyũ na Meru na Embu who are princes a Ethiopia marageria gũthiĩ na kũrĩa Ark of the Covenant ĩigĩtwo Gĩkũyũ Meru na Embu nĩ princes 3 brothers kwĩna andũ tũngĩ tũtoĩ na itikamenyeka tondũ rĩrĩ andũ arĩa mathaga thĩ nĩmeheririe history-inĩ matirenda ũmenye na matirenda makenyo ndomenye tondũ we ndũkĩrĩ mũtongoria ũguo na niĩ ona gũkorwo nginya njũĩ ũhoro wa Alexandria Manu tarĩu reke ngwĩre kaũndũ kahũthũ rĩ rĩrĩa twoka twambĩrĩria gũthomithio atĩ Dr. Kraft nĩwe wa discovery Mount Kenya rĩ you mean ndĩarĩ ho nĩkĩ discovery hatirĩ rĩrĩa twoka twĩrwo atĩ Vasco da Gama nĩwe wa discovery India rĩ gũtiarĩ India nĩ kwarĩ rĩrĩa twĩrwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Christopher Columbus nĩwe wa discover America nĩwe mũndũ ũcio ndangĩhotire gũtwarithia America nya America andĩkire nyeuthi ya kuma West Africa Columbus niĩ mũteithie gũtwarithia America nya America nĩgetha rĩu akadiscover America katũtũraga kũ na makorire nyeuthi nyingĩ mũno tiga rĩu haha New York California yaiyũrĩte nyeuthi black people they killed all of them tondũ tia Kristiano makimoraga he andũ hangĩ ndĩrandĩkĩte haha ngĩka research ũhoro wĩgiĩ Mother Teresa atĩ arĩ wa Calcutta Kingdom na atĩ tama tucoke cia Jesu reke ngwĩre harĩa njũĩ Mother Teresa athiĩte rĩo ũrĩa Catholic sisters matumagwo magateithia andũ na kũu arĩa athĩni atwarĩtwo na kũrĩa Calcutta kũrĩa athĩni no athiĩte Sunday walk na kũu gwa Itonga rĩ ũgakiuma Bahati ũgathiĩ gũcera na kũu Lavington no sorry atwarĩtwo gwa Itonga no imĩte gwa Itonga agathiĩ gũcera gwa thĩni rĩ akĩona thĩni akĩona nĩ a different world
akiuria riu aya kayo matataragwo andu athi magitarwo akiuga ni akwenda guteithia andu acio aikiurio mundu ona koni ukue mucara waku wothe ri na kaukuta ina andu milioni 4 ri ungiambiriria guteithia akiuria mucara wakwa guteithia mundu wa mbere ro tucemania nake and that's what she did and she became famous ni ro guteithia thini no guteithia thini gutituma gutuike famous muno kira ituma gutuike famous muno ni gukorwo wina kingdom wina Queen Helena nyina wa Maria ari na kasaitha tu Jerusalem nari muthini ona go makiuga ati Jesu aciarirwo thini-ini ri matiari athini mari watongu no uria mataigananite na Persia kana na Roma itonga nikiheagwo gitio na mugikoigaga atiriri nyina muini uinaga ati nie nyinagira itonga niki kiangia ndaria na kijuga itonga ni mithendu ya itura tondu no athenduke kindu na muthini ateithike tumauru tu ndirakwira ri kimundu kira tothomana kau gitigira thukuru standard 4 ri nikiui gitiui angemenya iriku gitingimenya tondu thukuru ya kinya standard 4 athomithagio maundu mamwe maria matumire hinguke nigetha thii nkathome macio mangi matingimenya no ageithio ni mwarimu Kinyua tamweirie muno chairman wa kuria mwena wa Githurai he mundu rajuria atiriri hana kanja ndukangwete ritwa muthuri ucio maundu macio mothe amenyeire ku ni guthoma athomete nginya ku nikiruta kigicokagiwa atiriri tu gutire kindu kia buri utakirutite fees ri ungikimenya atia Niliona ni ti fees da rutire ndukepe urute fees nigetha hote kumenya maundu macio thank you very much ni twakena muno na nikurikia turarikia safarira na tutanarikia ni ngomba kugwira wambe umerie mata twambe tucokererie mwena uyu ungi ihatu mundu mweru ndakuona ni ngatho muno nyendu wa gukorwo wi mitambo-ini na andu angi aingi muno me mitambo-ini timu Mwaura ni ngatho nginjira Mwangi Maina thai ni manu Mwangi Maina turorie ndi Maina na awahaha ni Mwangi Munjiro Mwangi Karuingi nawe ndakuona kinjira thika tutengere mwena wa TikTok na ihenya tuone ni amethini wa TikTok na ihenya TikTok ni yakwa ndiracemania na mundu witagwo Miano wa Mugo Mwangi Muicaka Muyo warĩire Musiri Ngugi Irungu Keniko Jesse Waithira Charles Kahungura kinjira uretia runi Matindo gwa Kamande ni ngatho muno ngeithĩria Maiko Kanyonga wa Mukono Gikuyu Mnati ni ngatho Miano wa Mugo Kiga Miano Mugo Mugaciko muthuri wa kiama kuma Mwangi wa Spotify asanti ya Mwamboi Thrift ni ngatho ndo kwa mitambo-ini Jamaniki asanti sana na andu angi aingi muno matangitarika aria me mitambo-ini ni ngatho tondu wa gwitikira guikara hau mitambo-ini uririkane tabarira njego gutiri hindi hingi ungimiona gutiri handu hangi ungimiona otiga kwa Mawega Company Limited Mawega Company Limited ni gukuhetia horo wao ngakwira ati matwaraga andu makone ngundu o muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa Jumamothi cihanda thaa 2 cia rucini nginya thaa 10 na uririkane gutwarwo ukone ngundu kana ukone mugunda kuria uri tondu thogora ni maitho hamwe na kuhutia na kuranga kuthie kuona ngundu ni free of charge ndurihaga ona ndururu fata ni uhure thimu yo thini wa gicicio gyaku 0798 888 kana 0724999995 nigetha ukorwo ukirirwo kuria ukorwo mukira na migunda irathie kuonwo ri tariu he mugunda witagwo Fahari Garden wi kuria Kantafu ndi kuria mwena wa Kagudo Road 50 by 100 ni 580 ogore kuga ni 580 wari hakahora na gitirifu kia miaka kia mwaka umwe kana mieri 12 wambite kuruta deposit ya ciringi 1,000 ni ciringi 630 twina Baraka Gardens kuria Mara kuno Kagudo Road 50 by 100 plot ni ciringi 700 wari hakahora ni ciringi 750 uririkane migunda itu yothe ya Mawega Company Limited deposit ni 1,000 kuria Kenyatta Road twina migunda ni cia kuma 2.5 million
nginya 4.5 million, Eastern bypass ni 2.5 million nginya 6 million, Jujama store tuna 1.8 million yo kule mwena wa Thika road, Kagudo road kwena kundu gutigarite ndakoda kwira kule Matu mwena wa Machakos ndakoda kwira, ona ningi tuna project yege jeru mwena wa kule Kitengera iretwo twina Joy Gardens kule Kitengera, na ngikoroje kuheo horo wa Joy Gardens ndu akahita gatare shoho no ririkana gikoyo muhuri biashara anyirenda kuhurwo jeki, nyirenda kuhurwo jeki ge biashara undu uria wothe wikaga, wendagia mananathi, wendagia managu, ucinaga mbembe, ukomborithagia taxi, nyuri ngari, nyuri bathi, nyuri wira uria urutaga nigetha ukona gia kuria. Uririkane kwina njira huthu muno ya kuhurwo jeki. Njira ya kuhurwo jeki ni iriku? Njira ya kuhurwo jeki ni uke thiini wa Kasarani, nyumba ya itagwo Max Plaza ing'ethanire na borithi ya Gathara-ini, gorofa ya gatatu, nikuo Mawega Company Limited makoragwo. Twina ofisi kundu gutiganite thiini wa bururi mugima, head office kana gitwe kiohoro kana kianjio kiohoro ni Max Plaza gorofa ya gatatu. Ungiuka guku hatiri rutanganja ni gukorwo kiheo uhoro mwega muno wa kindu gitagwo Gawema Sacco. Gawema Sacco tugaga ati where dreams turn into deeds, ati iroto igacenjia igatuika ciiko. Undu uria wikaga ni ati ukaga ukiyandikithia na ciringi 2,000 ugoka na pin ya KRA o undu mwene ugoka na gibande giaku. Warikia guka nacio ukiyandikithia, warikia kwiyandikithia hati undu tanganja urutage kirio rutaga o kahora o uria urasave ukinina mieri 6 wende runi ukahorwo maita matatu makiria usavete. Aiko wikirite kwa muhiano ciringi 100,000 ukahoyo 300,000. Aiko wikirite milioni ukahoyo milioni cigana 3 ukahorwo maita na 3. Undu uria mwega wa kumenyaga Gawema Sacco ni gucera thiini wa www.mawega.co.ke ona kana uhure namba ino ya thimu, namba ya ofisi, mathaa ma ofisi 020 785 2337 020 785 2337 kana uhure namba ino 0702 9620 69 0702 9620 69 ona kana uhure namba ici ciothe wa gicicio giaku hati urutanganja ni gukorwo ukimenyithio uhoro wigie Gawema Sacco. Uririkane migunda twina mingi, twina Winners Garden phase 2, twina Highway Garden phase 2, to phase 1 ni ithirite, twina Joy Garden, Evergreen Gardens, Fahari Gardens, Greens Gardens, Greenland Gardens na Happyland Gardens. Kwa undu uria mwega no gutwarithia kugerera na mbeo ithi wa gicicio giaku. Tukirikia mucera witu wa bari ya thuku, ni tuona Jesu ni ahikanirie na ni tuona Jesu ni akegeire na nginya ciana, na ngwiciria muthenya uria turiuka haha turiuka kwaririria uhoro wigi uhoi wa Ngai, na tumariria uhoro wa Aksum Kingdom na nginya uhoro wa kuria Northern Kenya, Ethiopia, Sudan na Saudi Arabia, na nginya uhoro wigi pyramid. Na uranjirire muthenya ungi ati pyramid cia Sudan ni nguru gukira pyramid cia Egypt. Ni tondu kingdom we Ethiopia. Na nikie tutoyo uhoro wa pyramid cia Sudan, toyo uhoro wa pyramid cia Egypt, because we are hiding information in plain sight. Ndurendo umenye. We ona he mundu ngirona tondu amenya ari ni ukwambiria kwira muthungu nie ka mundu mwiru ndari mugi gukira kogo ndurendo umenye ndukae gwitia ni gwitigira ra gwitigira ti gukumena ni gwitigira na wagirwo no gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mundu ucio ra gwitigira tondu ni wona ona we wi handu na no kio turambiriria thirikari ya Afrika na ni ambiriirie tugenaga king kamwe riu andu a China na America mamorire thi twembere muno riu mundu akiuria ati githomo kiumire kuri no nginya uthome nigetha ndungiota guthie gwika maundu utari na information wanyita ukimenyaga riu muthungu uyu gokwira ati Jesu wari ati Christianity ni onguru gukira African spiritualism ri ukamenya ndu ukuhira kuhithia nyeki. Queen Scott ari mundu muiru uyu wari wa Scotland. Queen Scott ri ni rugano runene no nguhutio hanini andu moima Misiri ri na mandikanira kirikaniro ri the Ark of the Covenant, the covenant kirikaniro ri, the covenant was matigacoka ku
na one story says they went to Jerusalem, Jericho. No acio matiathire Jericho. Acio 1250 BC matiathire Jericho. Macokire kuria moimite. Ogo makiuna kirikaniro kira kiarikanirwo. Mathire Ethiopia. To nikuo moimite. Nikuo civilization yo imite. Magekora me Rome. Moimite na Ethiopia macoka. Iyo nita miaka 120 BC. That was 3000 years. 2500 BC. Niguo macokire matiathire na Jerusalem. No ni kuri mathiete Jerusalem. No mari na mwana mundu ura wetagwo Akhenaton. Bothikiririe. 1650 AD BC ri ni kuri andu moimire merito maingatitwo uguo. Aya mari 1250. 1250. Ara mari 1650. Ara ni 1250. 1250 ri matiarorire na Jericho. Magaya mambire mugwithie murogo wa River Nile. Matiarikire Red Sea mari ngire River Nile. Ogo no tigo Red Sea aringirwo. Na mari River Nile. Na magikara hau kahinda manigo niho makaga maturubari na manyeki. Magicoka amwe magithie Mediterranean Sea. Aria angi magicoka mucii. Which was they went up the River Nile. Up means this na guku turi. Nigetha mathi makambiririe the kingdom of Judah, the kingdom of Israel na kuu cio ciambiririo kuu. Na no kuo gwi Solomon na Queen of Sheba. Aria mathire Mediterranean Sea ri. Mathire magithiururuka the United Kingdom. Makera mwena uyu na magikara Spain miaka mingi muno. Na North Africa. Maikinya Scotland ri. One of the princess etagwo Scotta. Na from the word Scotland. Okay. Na ni kuri mbirira Princess Scotta. In Scotland. Of course ukithiuria ambassador ndangikwira wa ndoi. No nginya umenye kuri ukuria kiuria. Knowledge yo mundu ucio roria ati yumaga kuri. Ndagiciria ati athiri burani kumikora. Is not available. Utarakindwo umenye. Haya, no uyu wetagwo Akhenaton. Akhenaton niwe wari king kuria muimire. Ni amwe na Osoton. Akhenaton ri niwe kirikaniro-ini twitaga watongore wari Musa ri mari na Haruni. Haruni. Akhenaton niwe Haruni. Na niwe wari king. Niwe wendaga giti kiu niwe maingatirwo na mutha wao. Mutha ari his brother. Etagwo Osoton. To the Moses. Niwe maingatirwo. So Akhenaton was the king. Na kega tumire ingatwo ri ni undu wa kuga ni kuri ngai imwe. Akhenaton niwe wahikitie Nefertiti. Gwisa nyuri ukatwenjejeria horo uyu tondu horo ni muingi. Riu ucio turirutia history ya Africa. Yes. Ona tikwambiriria kuu tukwambiria na kuria West Africa. Na guku South Africa na kuu Zulu na Zimbabwe na kuu nigetha ciothe ri ciuke cia kinya ha Egypt ri maringire Red Sea ri mathi Palestine. Riu muthungu arathi kuonekera maundu mothe moimite Africa makaringira hau ri no honge akiringiire. Muthungu aracoka kuoneka many years later. Na kai Kenyatta oe maundu maya mothe. Uhoro wigie utonga wa andu. Akiri muthomu. Atiriri ungikara njera miaka 9 ri na ni guthoma na kwandika ri na ndungikirio mabuku uthome ri ithe nduguthoma ni guthoma no ngikondu ikire urenda guthoma ri ugiteithio nu uti murungi guteithia utakiwikire urenda guthoma. Ni wega ni ndakena ngwenda urore kamera ino uge uhoro no ngigwa ndukuigua hinya tuhe namba ya thimu toru nie ri njui thengia maundu maya ma Akhenaton no horo wigia Scotta no horo wigie Isamanu the sixth horo wigie Flavian thengia maundu maya mothe ni njui wi muheani wa kirira wi mwenjeri kirira ni njui wi mugongoni tuhe namba ya thimu nyundu wa mundu ukorwe na kiuria. Atwiroreri na thikiriria adereti tu umuthi oguo ngugite coverage tagwo Kabui wa Gitau ndi mucera wa mbere ya thuku ndi wa rika ria Mwangi marika mere mawenjeri wa thi na ndi muheani wa kirira na ndi mwenjeri wa kirira kia Ugikuyu ndi muthuri wa kiama thai
Namba ya thimu mundu kumienda anjethe kana kwenda. Namba ya thimu ni 0729 339 601. Tutigekehota guthoma githomo kiria giothe tukwenda ni ndu wa thimu iyo. No ni kinya ria mbere ria guthie kuria twerekeire tondu kuria twerekeire ni kuo kunene gukira kuria turatiga na koguo ni harendekana ugwatanirwo ithuothe inyuĩ muratuthikiriria na ithuĩ na aria angi nigetha uhoro ucio ndungikwo ni mundu umwe na muririkane ona mundu ndiukane ta Aristotle uria wambiririe university ya mbere ndathiĩte university we mwene na nĩ ahotire kwambĩrĩria university koguo rona ũmũthĩ rĩ ongorwo wĩ mũthuri wa kĩama kĩa maarĩ na kĩrĩa ũĩ no harĩa mwaki-inĩ harĩa ũthiaga rĩ no twambĩrĩrie university hau tũthomithie Gĩkũyũ ruga na Gĩkũyũ mĩtugo na mĩikarĩre na kinya mũndũ akinye PhD ya Gĩkũyũ twĩkinya hau twĩkorwo tũĩ maũndũ maingĩ na ndũkae kwĩira ũmenye na tũbũrũri tũmwe twĩna gũkũ Europe twĩtagwo Finland ndiura twĩtagwo Switzerland nĩ andũ milioni 5 na Gĩkũyũ nĩ milioni ta cigana we are 1/3 of Kenya twĩ milioni 15 nĩ bũrũri mũnene mũno ndũkae kuga atĩ tũkwaria Gĩthũri nĩgetha andũ arĩa angĩ maigue tigana nao ti ũru no menya Gĩthũri no menya Gĩkũyũ koja riusa kwaria Gĩthũngũ nyina Gĩthũri ndĩragia Gĩkũyũ umenye Gĩthũri no menye kumenya ruga nyingĩ nĩ wega no umenye Gĩthũri no menye Gĩkũyũ tondu toĩ Gĩkũyũ ndũngĩhota guthoma icio ingĩ thai tukirikia a quick one niĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ bata na kahũa na andũ aitũ nĩ matemire kahũa magĩaka nyũmba cia kwendia kahũa tũngĩka atĩa tũkahonokie tondũ ona cartels iria ciĩkuo nĩcio nyingĩ kahũa rĩ karĩ mbia nyingĩ mũno at one time tũigaga indo iria ciĩ gũkũ thĩ cia bata mũno number 1 ni gold, number 2 ni silver, number 3 ni kahũa na niguo kuhana no muthi anyui a kahũa matire matiga kunyua kahũa kiria twekire ni ithuĩ twatige kuhanda no anyui mari okuo na tũngĩra gũcokia kahũa kĩhũa nĩ mĩaka 3 tu wambĩrĩrie gũtua nĩ wĩra mũhũthũ ũguo ona kĩrĩa kĩho gĩtarĩ kĩa munyuo rĩ no kũrenga mĩaka 3 wambĩrĩrie gũtua of course mĩgũnda ũmũthĩ nĩ mĩnini gũkĩra hĩndĩ ĩyo twahota kũboco kũhũthĩra some of the marginal lands na ndakwĩra andũ amenyuaga kahũa matirĩ matiga kwenda kunyua kahũa no maranyua no twĩke ũguo ũmũthĩ no tũthiĩ ikinya rĩngĩ twa value nĩ kuga atĩrĩrĩ kahũa gakinya milling tũkendagĩria hau green coffee no tũngĩthiĩ kahũa kau tũkanyite we roast, grind and pack maũndũ macio matatũ tu roast, grind and pack value ĩrĩa tũkuongerera he kahũa tareke kũhe na njĩra hũthũ kahũa na kũrĩa Kĩrĩnyaga tondũ nĩkuo kendagio mbeca nyingĩ nĩ kĩndũ ciringi 150 kilo nĩguo ũngĩnyua kahũa handũ harĩa ni ũko thiĩ harĩa gakabe-inĩ wĩtie kahũa rĩ nĩ 5,000 gakombe ũguo no twĩkĩre value addition tũrĩ o bũrũri ũyũ rĩu ũngĩka mathabu macio ũrore grain ĩrĩa ya kahũa rĩ na kahũa karĩa wekĩra gakombe-inĩ gaku rĩ of course he mathabu maingĩ mũno marabatara gwĩkwo na brokers na kĩ na weherie half of the brokers matirĩ wĩra marutaga tũrutĩre wĩra ũcio gũkũ Kenya tũkendia kahũa na kamũkebe twenderie mũndũ ũcio wĩ New York kana Germany kana kũrĩa arĩ na kamũkana Saudi Arabia kwanja nĩo mendete kahũa mũno tondũ somehow they like quality coffee what we call the gourmet market the gourmet market ni mundu ucio ungimwira ni wongerera thogora ni hindi aguraga muno nigetha akorwo wa kirathi kiu kiiga iguru ngwiciura turikana ndirigwita twarie ndeto icio cia kahũa no wambe ugeithĩke ngeithi cia Mwaũra wa kũrĩa mwena wa Mtwapa no aragi kakiriarin kũrĩa Mombatha na ngatho Mwaũra asanti kuma kũrĩ nyindio no ndũngĩ rĩu angĩkorwo ndũnanyita namba ya mũthuri ti Kabuĩ wa Gĩtaũ namba yake ya thimũ nĩ 0729 339 601 na athuri a kũrĩa Garissa kĩama kĩa Garissa harĩa Madogo harĩa Tana River nĩgetha ũcoke wĩingĩre Garissa matongoretio nĩ Mwaũra mũthuri hau wa Kamae Hegethi wa Karobia na hena athuri angĩ aingĩ twarĩ nao harĩa Garissa mageithĩke mũno na mũririkane nĩ tũroka mwaki-inĩ wa Garissa tondũ kĩama tugaga gĩthereme tugaga kĩama kĩembembane na tugaga kĩama kĩingĩhe nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio namba ya mũthuri ti Kabuĩ wa Gĩtaũ nĩ 0729 339 601 ndakwĩra 0729 339
601. Na niä yakwa kĩũmbe nĩ namba ĩno ũrona haha mwena ũyũ, namba ĩno ĩ haha ĩno ndĩraigĩrĩra kara nĩ namba yakwa 0777 145 161. WhatsApp ũnjũrie kĩũria, ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda kũũria, ũngĩkorwo wĩna igongona nĩ ngoragwo DMC professional, ũngĩkorwo wĩna igongona ũngĩenda gwĩkĩrwo rĩa ũndũire ndĩ mũgongoni, maũndũ macio mothe nĩ njĩkaga kĩũria kĩa ũndũire handũ hahĩngĩcanĩte, twĩna kabuyu wa gĩtaũ nĩ tũkũruta wĩra ũcio nĩgetha maũndũ macio mothe moke wega. Ngatho cia mwanya kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Ndonga wa Mũnyua na Njenga wa Mũnyua nĩ gũtũhe kamweke ga kwarĩria rũrĩrĩ. Ambũi cio mbarĩ ya wendua arika rĩa Mwangi maciarĩtwo na maina marĩa makũrũ, mwamũkĩre ngatho ciakwa na nĩ ndamũrutĩra gĩtukũ na ndoiga mũrĩ athuri a bata. Wangarĩ wa Rũkwaro wĩ ngatha ya rũrĩrĩ na wĩ ndungata ya rũrĩrĩ, ndũraga ngũhoyagĩra Ngai. Wangarĩ wa Rũkwaro tondũ nĩ wĩ mũthaka, ũkagĩa mũthuri mwega ũtagagũtanga, mũthuri ũgakwenda na kuonia ikeno cia thĩ ĩno, na ũthoni ũcio mũndũ ũrĩa ũkaria ona nĩ niĩ, tondũ Wangarĩ wa Rũkwaro wĩ ndungata ya bata. Ngai akũrathimage. Ũngĩenda gũboroka kairĩtu gaka getagwo Wangarĩ wa Rũkwaro, na ũteng'ere thĩinĩ wa TikTok na ũteng'ere thĩinĩ wa Facebook wethe Wangarĩ Rũkwaros, nĩ gũkorwo ũkĩmuona na hatirĩ thanganja nĩ kairĩtu kĩaga, kairĩtu karathime ke ngoro nene, nĩ kanini kaigana ũguo no ke ngoro igana ũũ na manegene kanegenagĩra gũtũ-inĩ nginya ngaigua kaĩ gũthũka mũtwe. Koguo nĩ ngatho mũno Wangarĩ wa Rũkwaro, Ngai akwende, Ngai akũrathime na akũhe mũtũrĩre mũnene nĩ ũndũ wa gũtungata rũrĩrĩ na njĩra ya magegania. Shem hata wewe, asanti baba, kazi yako ni safi, ubarikiwe sana na Mungu, we mũndũ wa bata thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Koguo amũkĩrai ngatho cia mwanya. Kuma korwo nĩ ndino ndũgĩtiga gũkwĩra marĩkia matiikarire mainũkire mũndũ kaihũna kwao, nĩ amu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Reke twĩrĩgane. Asanti na nĩ ngatho cia mwanya, nĩ ngatho mũno, asanti.